Aikaritwo raini ria Boimani gicugo kia ubunge kia Oljororok thiini wa kaunti ya Nyandarua aria marokire kururungana magitetia maabitha a borithi thutha wa gukorwo magikuwa hari na guoko gwa borithi thiini wa gikuo kia Simon Muhia uria mwiri wake wakorirwo ucunjurite ceceni-ini ya borithi. Taruhusu askari yoyote situtatoka hapa, si wametupiga picha. Anikute huko anipiga ama anisike bila sheria. Ripoti ya udhudhuria wa postmortem wa mwiri wa Muhia yonanitie ati kuri na uhotekeku abete kuragwo mbere ya mwiri wake gucurio riu muingi na andu a nyumba ya Muhia makirara kuone kiria mareciriria borithi maya gukorwo makimenya nikii kiarire mwana wa wari thero-ini. Timotem yekuo ni ndagitari wa thirikari na private pathologist mararutire the same result na marauga Simon gwitwo aitirwo. No thigari igiuka kuga guku kana igithi kuripota cia ripotaga ni kwiita o haria Simon ona agicoka gukorwo cero akorirwa atari nguo. Nikugire no rugari muingi hindi ya musemanio gatagati ka muingi na maabitha a borithi mweno uyu matongoretio ni kamanda wa borithi Jotha Mwanyama. Muingi ukiuga ati borithi aria mehokeirwo kumagitira nio marekwirwo thiini wa gikuo giki. Tugeretie muthenya wa postmortem adwa aipoa ni mokire no report tuonire thigari handu ha guthitango iria ciamuragire umuthi ni guthamio mathamirio station yingi iria tutoe maguthimagerengerwe riku ona gutweka igeria ritoria kwenda kumenya ni ati amforithi magikoro moyo iguru regie gikuo giki ritinagia na umithio amwanyama augire gutiri uhoro angihota kuheana ihinda inirire kuona ndeto ino ni rikitie kwerororo ni ruhongerwa kunyafara uruti wira wa borithi aipoa ni gukorwo thigari cingikorwo citarĩ na ũrũmwe na andũ citingĩhota gũikarania na andũ. Gũkĩrĩ ũguo bamĩrĩ ĩno hamwe na aikari aya marenda kĩhoto kĩa Muhia gĩkorwo gĩgĩthingatithio nao arĩa matabanirie ngerewe no gũkorwo makĩoerwo ikinya rĩa kĩwatho. Rĩu nĩ tũrenda kĩhoto gitũ tũrĩ ta atumia na athuri na aikari a huho-inĩ kĩrũmĩrĩrwo. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa gĩcugo gĩkĩ kĩa Oljororok Michael Mũcera ũrĩa ũkũnyitanĩire na aikari aya nĩ acakaire gĩkuo gĩkĩ akĩĩranĩra nĩ agũkorwo agĩthingatana na ndeto ĩno nginyagia kĩhoto kĩonekane. Na ũmũthĩ nĩrĩo tũraria na aikari a huho-inĩ arĩa mararehe mateta mao makuga thigari nĩ iramanyanyasa na tũkiuma haha nĩ tũkuma na kĩhoto na mwerekera. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Oljororok kaunti ya Nyandarua rĩakwa nĩ Mũthoni wa Kĩere.